Kihitahitano gĩa kũmatha ũnyiti mbaru wa riboti ya BBI thĩinĩ wa kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrerĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ gĩa kũmbũra mbĩri gatagatĩ ka arĩa maranyita mbaru riboti ĩno na arĩa mararegana nayo thutha wa kwĩrĩkana ndĩrarĩ na ũnyiti mbaru mũnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. No maumĩrĩra ma kiumia gĩkĩ rĩrĩa kaunti 10 kuuma Mount Kenya ciahĩtũkirie kwa hamwe mutaratara ũyũ wa watho marutire ndũmĩrĩri ngũrani na ũrĩa kũratanyĩtwo. Guko MCAs kuuma gĩtarũ gĩkĩ magwetete kĩhĩri kĩa mawega marĩa maroka na BBI ta gĩtũmi kĩnene kĩa kũmĩhĩtũkia kwa wuingi. Ũguniku ũrĩa ũrarehwo nĩ mutaratara ũyũ. Wa mbere nĩ kuona atĩ kaunti nyingi thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ cigũkorwo cikĩongererwo constituency, na constituency nĩ kuuga atĩ icio nĩ mbeca nyingĩ ciratuĩka cia kũingĩra thĩinĩ wa kaunti. BBI kana bill ĩno ĩra address tũkorwo tũrĩ equal. All of us based on population. Koguo ni one man, one shilling. Okorwo gũkũ kũrĩ andũ ngiri igana rĩa 60 reke mũndũ mbeca iria angĩona per capita ikorwo nĩyo mũndũ ũrĩa wĩ Garissa township akorwo nĩ arona. Thengia wa BBI gũkorwo yongereire kigiina kĩrĩa kĩrĩthiaga makaunti ũndũ ũmwe na kĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. MCA nĩ marĩgayagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana gĩa kigiina kĩrĩa kaunti ici irĩamũkĩraga. Ũndũ ũmwe na MCAs matirĩbataraga kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao mĩeri 6 mbere ya gĩthurano ta ũrĩa kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo marũgame iturwa cia ũmbunge. Hamwe na gũkorwo MCAs nĩ marĩgĩaga mweke wa kwamũrwo ndundu-inĩ cia minister a county. County minister arĩa tũmetaga na gĩthũngũ CEC ndagĩka ĩno ũguo nuthu yao marĩkorwo maimĩte kuma nuthu yao ĩrĩkorwo imĩte kũrĩa assembly. Koguo nĩ kuuga atĩ assembly nĩ yoetwo na njĩra nene mũno na nĩ ĩrĩkorwo ĩnenetwo biũ. Koguo nĩ kuuga MCA ndagĩka ĩno ti ũrĩa areragwo arũgame akawĩvwo andũ, areragwo onake arĩ mũtongoria na nĩ kwake nĩo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũngĩrora katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩrarĩ na kĩndũ twĩtaga discrimination mwena-inĩ wa MCA, tondũ MCA nĩ arerĩtwo angĩenda gũtuĩka mũjumbe athiĩ thĩinĩ wa National Parliament no nginyagia arizaine mĩeri 6 mbere. Na ũngĩrora mũjumbe angĩenda gũtuĩka MCA we ndararizaini. Rĩu BBI bill ĩno ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kana wĩ mũrata wa governor, kana nĩ ũra oversight governor, kana ndũreka atĩa, we development no ĩrĩũkaga gwaku tondũ wandi yaku no ĩroka na kiti. Ĩtakĩnjĩre atĩrĩrĩ no ngĩrega ũguo. Ciumia nini hĩtũku President Kenyatta nĩ acemanirie na MCAs othe a Mount Kenya mwena wa Sagana kũmaiguithia wega wa BBI. Mũcemanio ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ thabarĩ cia minista na andĩki a karu thirikari nene na gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũhingũra na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta gũkorwo wanyitire itemi inene harĩ kũhĩtũka kwa BBI. Kana nĩ angĩatwĩtire Sagana kana ndangĩatwĩtire Sagana, BBI no tũngĩrahĩtũkirie. Na njugire tutige kũmĩta BBI, tũmĩte bill. That is an amendment bill. Iyo no tũngĩrahĩtũkirie tondũ tũraikaraga thĩ tũgacira. Na ko nĩ ũrathikagĩrĩria county assemblies kana members of the county assemblies matirahũraga BBI. Akone gũkũ gwitũ ta kaunti ya Murang'a no njuge ta mheshimiwa witũ Kang'ata nĩ arahĩngĩcanĩtie hanini, no ti kwenda gwake nĩ kũrĩa thĩria gĩka research kũrĩa Baringo akĩhĩngĩcania rĩtwa rĩa Baringo na Murang'a. Gũkũ gwĩtagwo Murang'a na ithuothe tũrĩa BBI, na hĩndĩ ĩrĩa thia kũgweta ũhoro wa Mount Kenya atĩ Mount Kenya BBI ndĩkũhĩtũka, rĩu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma atĩ research yake ya Baringo ti ya Mount Kenya. Mount Kenya twĩ rwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, na still ona hĩndĩ ĩngĩ mũndũ atige kũhanyũka ihenya rĩu inene, mũndũ nĩ athiĩ kahora na nĩ egwĩkindĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.